Gwa kahinda ka miaka 6 mihituku, Kamiti ya ugayania wa mbeca cia muingi gatagati-ini ga thirikari nene na thirikari ciothe 47 cia kaunti ikoretwo ikigaya mbeca kuringana na uingi wa andu, uinganania, ukia wa kaunti hamwe na mangi. No riu kamiti ino yendekithitie guteyaniria mutaratara uyu ikiuga nduraiganania mbeca iria iratumirwo kaunti hamwe na mawira ma thirikari cia kaunti. Ungitara mbeca iria iraheo counties iria na andu aingi na iria iraheo kaunti iria ciina andu aingi ni ukuona hena utiganu munene muno. Kamiti yo irendekithia mbeca ikagayanagio igithingatithia mawira ma thirikari cia kaunti, uiganania wa uthii wa nambere, ungania wa magoti hamwe na kwaga uitangi kaunti-ini. Mawira ta utungata wa ugima wa mwiri, urimi, uheani wa mai na mabataro ma kaunti cia matauni-ini riu makiendekithio kuoya gicunji kia 69 harĩ 100. So tukirora katiba yugite kaunti ciagirwo gwika atia nigetha tugerie kugania mbeca kuringana na wira uria kaunti irutaga. Ukia wa kaunti warie wayo na muigana wa mabarabara ugicangira gicunji kia 26, uhoti wa kaunti kungania magoti na njira igwete ugicangira kaunti heo gicunji kia 2 harĩ 100 na uhuthiri mwega wa mbeca ugicangira gicunji kia 3 harĩ 100. Kirinyaga County gets only 600 million for a whole year in the development budget. Hatire hede county ege enado ngiri 200 egeheo bilioni 14 Kiambu ikeheo bilioni 9. Muingi uri na ihinda ria mweri umwe kuheana mawoni mao megie mendekithia maya mbere ya matemanitio bunge-ini ya Senate na mahetukio mekurutithio wira kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Atongoria a kuuma gatagati ka bururi makoretwo magikinyiriria ati ni kinyagia uingi wa andu uria uri kaunti-ini ciao uthingatithio na gikiro kinene hari ugai wa kigina kia muingi indi kuumagia riu mutaratara mweru wendekithitie guteyanirio kwa uingi wa andu thiini wa ugai wa mbeca cia muingi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.